Nĩ itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ ambunge a gĩcigo gĩkĩ makiuga atĩ kũhagũrwo kwa Dan Wanyama kumanĩte na ũgondereru wake wĩra-inĩ ta mũikarĩri gĩtĩ. Makĩaria marĩ wabici-inĩ cia kĩama kĩa UDA Bungoma matongoretio nĩ karani wa kĩama wa ihinda Kiprotich Siele maugĩte ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo kuongerera hinya wa kĩama gĩkĩ. I'm in place of the county secretary who is not with us now, and I hereby declare that the Honorable Mwambu Mabonga, the former member of parliament of Bumula, will be the interim chairperson until the elections are held in the county of Bungoma. Na diposa sisi tumeketi na tukaona kwa sababu sisi bado ni wanachama wa UDA, tungependa chama yetu irudishe umaarufu ile ilikuweko, na hata ikiwezekana tuongeze from 70% to 90%. Oho nĩmongereire atĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ciothe nini nĩ ũgũkorwo gĩkĩrwo mogarũrũku nĩguo kũhotithia andũ angĩ kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ amu ica ikuhĩ gĩtikoretwo na ngumo ta ũrĩa mangĩenda. Natumai wale wenye tumewapatia hizo jukumu wako tayari kutembea na sisi, waendelee kuuza sera za UDA. Hata wale watu walikuwa wamekufa moyo na chama cha UDA warudishe roho zao kwa UDA. Na wale viongozi ambao tunawachagua siku ya leo, hakuna yeyote ametuambia tufanye. Ni sisi wenyewe wana UDA tumeamua tufanye hivi. No na kũrĩ ũguo ambunge nĩ maugĩte gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA kĩbatie gũcokio gĩtaro-inĩ kĩu gĩa ithũĩro rĩa bũrũri amu kĩrarĩ na mũndũ wa gĩtaro kĩu. Ningesema kama walikuwa na hisi Malala hatoshi, hiyo kiti ingerudi Western. Hiyo kiti haingetutoka. Because tuko na wanachama ambaye wanaweza kuwa SGs in Western. So sisi tunasema kwa heshima kuu chama headquarters ya party lazima itaangalia maneno na sisi tutazidi kusukuma kwa sababu hiyo kiti ilikuwa yetu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũhĩa wa Nyoike.